Icera-inĩ rĩake kanitha-inĩ wa Methodist wa Marimanti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩerutĩire mũkana arĩa marabanga gũtabania mĩrũrũngano, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria onjoria kwagagio. Lakini hatuwezi tukubali ukiwa na malalamiko ati sasa uvunje duka ya mtu. Hatutakubali uingie katikati ya jiji ya Nairobi mahali kwa kina mama wanauza mboga nini na kuharibu biashara za watu. Kindiki augĩte Akenya mena wĩyathi wa gũtũngana na kũhoya hamwe, no thirikari ndĩgwĩtĩkĩria andũ arĩa marehithania na ndini gũthiĩ na mbere gũtabania ciĩko iria citarĩ njĩtĩkĩrie ta iria cionekanĩte Shakahola. Tunaomba msaada wenu ili tupigane na wahalifu, wakora na magaidi wachache ambao wamejificha ndani ya kanisa kama vile tumepata pale Shakahola. Oho nĩ ũrĩtie Akenya kũrũmĩrĩra makinya ma kĩwatho rĩrĩa kwagĩa na njũkanĩro na kwaga kũiguana handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Tutumie taasisi za kisheria na kikatiba kusuluhisha malalamiko yetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. No ntũrĩ mwathani ũrĩa ũtagarukaga na ũrĩa wendo bwake bũnjũrĩte nthĩ ĩno yothe.